bakorora maundu matatu maria mahetwo kana maundu maria mahetwo ritu ne gatheti cithatu nyambe na rugano rwa page 1 gatheti ne ya The Standard gatheti ne ratariria uhoro wa ngucanĩrio cia makiria ma ciringi bilioni 10 kira kiragucanĩrio ne mukawa wa kifahari ukoragwo guku Nyairovu witagwo wa Dusit D2 ne kurika mukawa uria wiriga gukorwo wina utharikeirwo ni itoi riu kwina ngucanĩrio na ici ne ngucanĩrio iturite magoti-ini haha hari na wendia no gacainio ya wendia gwicoka riu ninge gwicoka gutuika ati ni kwagia ngucanio aya mathiete nginya igoti ria Supreme magathie rita ria mbere makonanga maundu matinagira magacoka ria keri ni ngukwira maundu macio mothe megie ngucanĩrio cikoretwo igithie na mbere magoti-ini. Gatheti ya Daily Nation gatheti no ratariria uhoro wa mathuguta maria mena Kenya Ebola deal outrage. Gatheti no raiga mathuguta manene muno mena muingi megie deal ya ati America handu ha gutwara andu aria marwara murimu wa Ebola. America ti andu a Kenya, Americans aria marwara murimu wa Ebola. America ndiramenda kwao, America ndirenda murimu uyu twarwo kwao, no magacoka mageciria tondu he bururi witikirite gukorwo kiamukira andu aya arwaru na bururi wa Kenya. America makona ni wega nigetha matigatware mangu kwao, makoiga ati Kenya ni kwa andu marirehagwo aria magia na thina wa Ebola. No ni undu wa uguo America gwacoka gukoiboka ati ni kuruta kimanjika gia ciringi bilioni 1.7. Kiundu giki ni kirakaritie ha Kenya, ona Kenya makoria kaithu tutari andu, kaithu tu second class, ati kuri andu aria o maroiga murimu ndugatwarwo kwao na ithu ni murimu turahingurira mirango. Maundu macio ni marathie na mbere na gutaririo ni gatheti ya Daily Nation. Gatheti yeah, People Day gatheti no rega why Ebola threat still haunts Africa. Gatheti no rega maundu maya ma ugwati wa Ebola. Uyu ni ugwati munene muno, no yo ni ugwati ukoretwo ugitinde kama bururi ma Africa. No yo ni thina uthiete na mbere na kuhithurania mivango mimoshu ya urigiti guku Africa. Guku kwina mivango mimoshu muno koguo Ebola iroka kuhithurania maundu makoretwo mateguthie wega. Uririkane ona ta bururi wa Kenya uyu urahingurira mathina ma Ebola mirango. Guku ni kundu gukoretwo na mathina maria matuire, mathina ma kinduire ta mirimo ya kuharwo na gutaika, ona tutie twata kumiromboia maundu megie thina wa malaria, tutie twata kuromboia. Kenya no marathie na mbere na guthinikanio ne mirimu ira yathirire thiini wa thi kana mirimu ibatie gukorwo ethirite. Mirimu ino no iratutindika, no Ebola riu irokire kuonania umocio ukoretwo wiho. Nikio Kenya mena kiha makiigua tutie turata kuromboia mirimu iyo miritu. Mirimu ya kawaida no riu ningi twahingura murango ni undu wa murimu muritu ta murimu uyu wa Ebola. Maundu macio mothe ni mame gatheti-ini rucini ruru na itanaambiriria wega na gatheti ya Daily Nation. Nyambe ngumenyithie mathaa ni thinashara. Mathaa ukimenyithio ni Fanikisha na Equity Bank niguo kuhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwikuria. Bengi ya Equity ni mareheire mubango uretwo Fanikisha. Fanikisha ni utungata urarumbuia atumia aria mari biacara-ini niguo mekurie na magacirithie miturire yao na ya family ciao. Ni mari na Fanikisha Shaba iria ni ya biacara iria nini, Fanikisha Dhahabu iria ni ya biacara iria cikurakurite, Almasi iria ni ya biacara iria cirugamitie na Platini ya large enterprises. Naga business growth loans, training ya kibiashara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandike SMS na kiugo Fanikisha kuri 24990. Uhihinya *247# kana ucerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Hey niyo yuru ndacoka nigetha nyambĩrĩrie na gatheti ya Daily Nation. Thirikari ya Kenya riu ni kuronekana ikararitie oda ya igoti, igatua igoti no mbwe tu iraria igwa. Na thirikari ya Kenya ironekana irathie na mbere na mubango wa kurehe arwaru a Ebola guku bururi-ini. Uyu ni undu urekwo hari na ngwatanĩro na bururi wa America. Muingi wa bururi wa Kenya ni ugeretie kwiaria na ukaiga uhoro wa ugwati munene wa kuhingurira arwaru Ebola mirango. No thirikari ni undu wa itumi ciayo ikoneka ndirenda kumenya na riri tirita ria mbere. Thirikari ya bururi wa Kenya ya Kenya Kwanza ni maita maingĩ tendaga kuigua na kuromboia mateta ma muingi. Thaicũgo muingi ni gukaya urakaya na ukoiga maundu maya ma kuhingurira arwaru kuma mabũrũri mangĩ moke mena Ebola. Kiundu giki no gicũngĩrĩrie thina munene muno, na kiundu giki ni nginya ni gitwaritwo kũrĩa igoti-ini na igoti rikageria kuruta oda ya kurugamia ndeto ĩno yothe. No thirikari ya bũrũri wa Kenya ironeka riu ni ikararĩtie nginya igoti na mibango ĩno gatheti ĩno raiga no ĩrathiĩ na mbere. Thengia wa muingi guteta, madagĩtarĩ na ataaramu a maundu megie ũgima wa mwĩrĩ ona ni marĩtie na makoiga mena hahu nene muno, na makoiga thina ũrĩa President William Ruto ararehereria
Kenya wa kuhingurira Ebola mirango ni thina ungicoka gutuika thina munene no na ndagitari onao riu ni maratuo tari andu mataramenya uria maroiga na mibango ino kuratuika ni ironeka ni iratwarithio na mbere na igatwarithio na mbere buruguto. Thirikari ya Kenya gutiri ndumiriri orene mweretekera kuruta maundu-ini maya mothe ni gukirekirite ndeto ici ciahithuraniirio ni ngatheti cia kuria Amerika na riu ceceni ya CNN ni yugite ati tayari Amerika ni irehete ataramu ayo a kurora maundu maya ma Ebola na kuratuika aya ni andu makinyire muthenya wa iyo. Ndege ya andu aya ni kumenyekete ati yaguire kuria Laikipia Airbase na yaguire kuria muthenya wa Saturday na CNN iroiga ni yaritie na afitha umwe wa thirikari koguo iraria maundu maria iramenya wega uria maikaire. Katiba Institute neyo yatengerete igoti-ini gukirira mibango ino na Katiba Institute kuratuika ona riandikire thirikari ya Amerika ikandikira ruhonge rwetagwo United States State Department kumamenyithia ati igoti ria bururi wa Kenya ni rugamitie mubango uyu wothe wigie murimu wa Ebola kana arwaru ya kurehwo guku na makoiga mena mwihoko thirikari ya Amerika ni gutia watho uria urutitwo ni igoti ria bururi wa Kenya no washa mibango ino ni kuroneka no irathie na mbere. Kiigo giki kuratuika tigia kurigita Kenya giki ni kiigo gia kurigita andu akuma bururi wa Amerika aria mangionekana na virus njuru na virus njuragani ya murimu uyu wa Ebola. Kwina mututhuko munene wa Ebola kuria DRC uyu ni murimu urikitie kuingira nginya bururi wa Uganda na ni kuratuika tayari andu 246 ni marikitie gukua andu tage 1,000 mena thina na ni andu mahatireirio muno ni ndwari ino. Mabururi maria mangi ni mihaka ya kugiria ugwati kana kuria ugwati ugima ni mihaka marahinga no Kenya ni murimu muragani turahurira ruhi. Kenya ni kuhingura turahingura mihaka itu ona ni arwaru aria mena thina uyu wa Ebola matari ya Kenya turoiga no moke guku ona ngiko maregetwo mabururi mao no ona tarora haha Muamerika we ni aregete andu agwake aria mena thina uyu wa murimu wa Ebola ni aramagiria mainuke. Aya ni andu Amerika no Muamerika ndarenda kumamukira kwao. Muamerika agaikara thi agacora uria andu akuria Amerika aria mena Ebola mekureho bururi-ini wa Kenya. Ni ta Americans ni andu wega a Kenya ti andu haha ni haroneka biu ni ta kuria andu abata gukira aria angi thiini wa thi. A Kenya haha ni maronanio tari nguru cia guka kana nyuru cia guka kurehererio ugwati wa mirimu ona kana gwikio ugwati-ini na maundu maya makoneka matire na thina no murimu uyu gwikorwo gikinya kuria Amerika no tugiona mu Amerika tuwe wina mahitia mothe mena thirikari iria a Kenya mathurire andu mathuraga thirikari nigetha imatungatire andu mathuraga thirikari nigetha imagitire no ino niyo thirikari iria yukite kahingurira murimu uyu wa Ebola mirango ni undu wa itumi iria a Kenya matarahota gutaukwo no na thina ungi ni ati kiigo giki ni ndoiga ni gia gutangikira andu akuma kuria Amerika aria mena mago maya ma Ebola. Haha tutirari uhoro wa Kenya aria mangicoka kunyitwo ni thina uyu. Aya ti andu aria maricoka kuhingurirwo guku Amerika marathie kuiga maundu ma urigiti wa andu ao. Kenya tha ici uguo na mirimo ya kawaida ta maundu ma kuharwo no thina tucoke tuhingurire murimu umwe wa iria miuru muno thiini wa thi mirango. Kiundu giki ni kiundu kihinya gwitikia no mane ati maya nimo maundu maria maratirikwo ni thirikari ya Kenya. Mu Amerika we ni aroiga undu umwe ni aroiga ndarenda ugwati wa Ebola uthio gatheremere kwao no gukoneka gutire na thina wa Ebola gigicoka gutuika ni gutheremera bururi-ini wa Kenya. Kenya kinyagia kahinda-ini gaka ni tutaithitio ni Ngai tutikoretwo na thina oro no mwe wa Ebola no riu uyu ni ugwati tugwikorwo naguo maita meri. Ugwati wa mbere ni ati muhaka-ini ta muhaka wa bururi wa Kenya na Uganda gutiri undu urekwo wa guthurima murimu uyu nigetha ndukaigire ni tuge ona no Ngai ati tutiri turona kesi orona imwe ya Ebola andu ingi ni makoretwo makoiga kuria muhaka-ini gutiri undu wikiene urekwo koguo ni kiundu kia Ngai ati tutiri turakorwo na githina giki kia Ebola nginyagia muthenya wa umuthi. Wa kere riu ni ati hasa ni arwaru tunarehe marutitwo mabururi mangi tukamarehe nigetha moke ati marigitirwo kana matangikirwo bururi-ini wa Kenya. Amerika ni bururi munene ni umwe wa mabururi maria makoragwo na thibitari makoragwo na arigitani na ataramu aria moe wira muno ona mirimu iria ikoragwo iremete kundu kuria kungi twaragwo kuria bururi-ini wa Amerika naya andu mena uhoti ucio wothe ndatariria oni maroiga ni maretigira Ebola matirenda Ebola ithie kwao no magacoka makarehe thina ucio bururi-ini wa Kenya na Kenya ni kabururi kanini karemetwo nginya ni gukorwo gakirora maundu maria makoragwo me ma kawaida mirimu iria ya kawaida tutihotete kurumbuya. Amerika andu mena uhoti magakinya handu magetigira thina wa Ebola no thirikari ya Kenya ikoiga ithu tutire naguo yarehe arwaru acio oro guku muthenya wa ira
Rigathi wa Gachagua nĩ arerete Amerika ĩtĩye watho wa bũrũri wa Kenya na matigithie mũbango wothe wa kĩgo gĩkĩ kĩa arwaru a Ebola. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ona kwĩna order ya igoti na mũbango ũyũ no ũrathiĩ na mbere na atĩ macini nĩ irĩkĩtie gũtwarwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Na aroiga atĩ kwĩ abithaa amwe ya jeshi makoretwo makĩaria nake na aya abithaa nĩ mamwĩrĩte aikie matete handũ-inĩ hao. Na aroiga jeshi onao mena guoya wa mũrimũ ũyũ wa Ebola tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩtwarithĩirio o kũrĩa Laikipia Airbase no harĩa jeshi matakoragwo na mũgambo wa kwĩyaria. Nĩ aroigĩte atĩ andũ akore mwena wa Nanyuki nĩ marakarĩte mũno nĩ ũndũ wa ũgwati gũtwarwo o nja-inĩ yao. Gachagua nĩ arorĩtie ũrĩa bũrũri ũtarĩ wahota kũrũmbũiya mathĩna ta mathĩna ma malaria na kũndũ gũtarĩ nginya macini cia ũrigiti ta ũrigiti wa higo ũrĩa bũrũri ta ũcio ũngĩcoka kũhingũrĩra mũrimũ mũru ta Ebola mĩrango. Mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa thĩ nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩtigĩrĩtwo mũno nginya Amerika gũkoneka nĩ ĩretigĩra mũrimũ ũyũ. Amerika ĩwĩtigĩrĩte nginya makagiria andũ ao ene arĩa mena mũrimũ ũyũ mainũke na nĩkĩo andũ aya mararehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya gũkĩrĩ ũguo nĩ hetwo ciringi birioni 1.7 nĩ bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra andũ aya arwaru kuma kũrĩa Amerika makorwo magĩũka kũrigitĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Aden Duale minista wa ũgima wa mwĩrĩ we no athiĩte na mbere na kuga atĩ Kenya ĩna ngwatanĩro njega mũno na bũrũri wa Amerika maũndũ-inĩ maya megiĩ kũrũmbũiya mũrimũ wa Ebola na aracoka aretĩkĩra aroiga nĩma mũbango ũyũ nĩ ũrathiĩ kũigithio kũrĩa kwa jeshi na atĩ kũratuĩka no kũigĩtwo wadi ingĩ cia kũrora maũndũ maya cia wĩhithio wa arwaru a Ebola kũrĩa Kenyatta National Hospital na atĩ kwĩna wodi ĩngĩ kũrĩa Moi Teaching and Referral Hospital. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria kaunti 12 nĩ irerwo irĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno wa kũnyitwo na Ebola na kaunti icio nĩ iratarĩrio oro haha ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation ihinda-inĩ rĩu. Anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũgendi onao nĩ marĩtie na hau na makoiga mena guoya mũnene atĩ wĩra wao wa mĩaka mĩingĩ wahota gũthũkanio nĩ ũndũ wa itua rĩa thirikari ya Kenya gwĩtĩkĩria arwaru a kuma na nja a mũrimũ wa Ebola makorwo makĩrehwo gũkũ. Anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũtarĩri maroiga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtũma agendi aingĩ makorwo magĩkanja thabarĩ ciao iria mangĩkorwo mabangĩte gũka bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ haha mawĩra nĩ megũthiĩ na mbere na gũthinĩkana ona kambuni ici imwe ciahota gũkinya handũ ibutane mawĩra. Chairman wa ngwatanĩro ya ene mĩkawa ĩtagwo Moreno Bunga nĩ aroiga wĩra wa ũgendi nĩ wĩra ũthararagio kana ũkagacĩrithio nĩ ũrĩa andũ marona handũ harĩa marenda gũthiĩ kana kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo perception ũrĩa andũ marona handũ hagĩtanio na kĩũndũ kĩhana atĩa na agendi aingĩ rĩu nĩ megũgĩkorwo makĩigua ũrĩa Kenya gũtuĩkĩte nĩ kĩharo gĩa gũcokanĩrĩria andũ arĩa mena thĩna wa Ebola. Gũtirĩ mũtari ũngĩtĩkĩra kũrehe famĩlĩ yake kũndũ kũrĩa kũracoka gũtuĩka nĩkuo arwaru othe a Ebola mararorio. Obunga nĩ aroiga atĩ no kwĩrwo atĩ kĩigo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa bethi ya jeshi kana ona hihi kwage kwĩrwo no ndeto iria iroimĩra kana ndeto ĩrĩa gũgĩkorwo ĩkiumĩra nĩ ĩmwe atĩ arwaru a Ebola marahithio bũrũri-inĩ wa Kenya na ici nĩcio riboti iria irathomwo nĩ nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri. Koguo andũ arĩa megũgĩkorwo makĩigua riboti ici matikwenda gũtinda magĩthuthuria atĩ maũndũ maya matwarĩtwo kũ. Andũ marĩiguaga arĩa arwaru maũndũ maya ma Ebola mararehwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Maũndũ macio mothe no matũme atarii makorwo magĩkanja thabarĩ ciao. Thogora wa maũndũ maya mothe nĩ atĩ maũndũ maya nĩ marĩcoka gũthinĩkania Mũkenya na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria hihi haha ona mawĩra mamwe mahoca gũcoka gũtuĩka nĩ mekũrĩra. Nĩ ngũtithia oro hanini na ndatithia nĩgetha nyambe ngũmenyithie atĩ Safaricom Chapa Dimba nĩ ĩcokete oro rĩngĩ na Chapa Dimba ĩraingĩra thĩinĩ wa season 5. Haha marenda gũkũrana taranda cia mbeũ njĩthĩ. Angĩkorwo wĩ mwanake mwĩthĩ na nĩ ũrona atĩ we nĩ wĩna kĩheo kĩega gĩa mũbira wa magũrũ wĩyumĩrie wonekane hatũrarĩria anake arĩa makinyĩtie mĩaka 15 nginyagia mĩaka 18 wĩyumĩrie wonekane nĩ FKF nĩ ũndũ wa nditimano cia kĩbũrũri na haha nĩ ũgagĩkorwo ũkĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa ikĩro cia under 17 na under 20. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Aya ndĩrenda kwaria nawe mũrĩmi na mũrĩmi we ũkagira tene nĩgetha ũrũmbũiye mahiũ maku ndwĩkaga wĩra ũcio wothe nĩgetha ũcoke ũkore na hathara no rĩu ona ũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe ũririkane mahiũ maku irio iria ũkũmahe gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkuga kana mahiũ maku nĩ megũgĩkorwo mena afya ĩrĩa yagĩrĩire na kana nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na baida. Hena irio ciĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ ithondeketwo nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Aya mathondekete irio cia mahiũ mĩthemba yothe
mena Dairy Meal, mena Mizja, mena Soen Wina, mena Pig Finisher, mena Chickmash, tuge mena irio cia ng'ombe, ngũkũ na cia ngũrwe. Wahũthĩra irio ici mũrĩmi, we nĩ ũkuona mahiũ maku mena afya njega, mahiũ mena afya njega nĩ megũkũhe baida tondũ ndũrĩtindaga ũgĩta ndagĩtarĩ, na nĩ ng'ombe kwa mũhiano ĩna afya njega nĩ ĩgũkũhe iria, ngũkũ irekie matumbĩ wega, na nacio ngũrwe nĩ igwĩkĩra ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Thiri nĩ ĩmwe, wenda baida mũrĩmi ũhũthĩre irio cia Nice Choice Animal Feeds no mũno. Ũririkane ya no makũreheire mũtu wa Nice Extra Premium, nĩo makũreheire mũcere wa Nice Pure Pishori, na wĩ thabarĩ-inĩ wakinya harĩa Nice Digital City, hau nĩho ũgũtithia wĩingĩre kũndũ gũkũ kwĩna mĩkawa ĩtatũ, kũndũ ũngĩrĩa irio njega, kũndũ ũngĩhurũka na bamĩrĩ yaku, kũndũ ũngĩkoma, kũndũ ũngĩkĩra mĩcemanio yaku, hena supermarket, hena kĩnyuĩro kĩa maguta, koguo maũndũ makoragwo me mega mũno harĩa Nice Digital City. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok. Kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya chapo na pok. Kwa kutia manani darasani. Pok ni power na power ni pok. Tunataka nini? Pok kila siku. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stokist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Dhahabuland Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita ĩmwe kuma bara ya Dana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy, na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000. Warĩha na installments thogora nĩ $280,000. Buku broti ya kuomothi hũra thimũ 0707 177 177 na no share wafici ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria gĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti ya Daily Nation, na no wega ngũririkanie wĩingĩre thoko-inĩ na hinya *420# hau noho wĩna rũtha rwa kũgũra kĩrĩa overtire na kĩrĩa kĩragũkenia, na ũgacoka ũkagũra na bei yaku ya kwĩyamũrĩra kũrĩa kũngĩ ũthiaga kwĩrwo na gũthaithana nĩgetha ũheo discount. Haha bei ĩrĩa ũkũgweta nĩyo ĩgwĩtĩkĩrĩka. Kwĩna thimũ, kwĩna ma-TV, kwĩna marĩrĩ, kwĩna sofa sets, matangi ma maĩ na indo ingĩ nyingĩ. Hinya *420# wĩingĩre thoko-inĩ ũgũre kĩrĩa wĩrirĩte. Ngathĩti ya Daily Nation. Thogora wa gũtũma mbeca ũrĩa wĩtagwo wa ũtungata wa kĩmbeca wa thimũ, ũtungata ta M-Pesa, kũratuĩka thogora ũyũ nĩ ũkũgĩa goro makĩria, na ũyũ nĩ thogora ũgũkorwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro gĩa 33.4%. Angĩkorwo finance bill ya mwaka ũyũ nĩ kũhĩtũkio ũrĩa ĩhana. Aya nĩ ataaramu mararia maũndũ maya, maroiga thogora wa gũtũma mbeca, thogora wa ũtungata wa kĩmbeca wa thimũ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgĩa goro, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkorwo gĩkĩambatĩra na makĩria ma gĩkĩro gĩa 33%. Tayari makambuni ma ũtungata wa thimũ nĩ marutĩte mũkana ũyũ makoiga maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩgĩa goro. Kambuni ici cia thimũ nĩ iroiga atĩ ona thimũ cio no ikũgĩa goro makĩria tondũ nĩ iragathĩkĩrwo igoti rĩa excess duty, rĩrĩ nĩ igoti rĩa gĩkĩro gĩa 25%. Koguo haha maũndũ nĩ merĩ, na tuge thimũ yenyewe nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgĩa goro, no ningĩ kũhũthĩra ũtungata ta wa M-Pesa maũndũ maya nĩ megũgĩkorwo makĩgĩa goro. Mbeca ũrĩa ũtũmaga maũndũ maya nĩ mekũgĩa goro. Koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũritũhĩra Akenya. Kambuni ya Safaricom o ũndũ ũmwe na kambuni ya Airtel Kenya
America na ataramu metagwo PricewaterhouseCoopers othe nĩ maroiga atĩ athĩni na andũ a ikĩro ciothe aya nĩo magĩkoragwo makĩhũthĩra M-Pesa na njĩra nene mũno ona mũndũ gakora atũma tũbeca tũnini aya nĩo megwĩkora magĩthinĩkana mũno makĩria tondũ na tũbeca tũtũ tũnini andũ makoragwo magĩtũma thimũ-inĩ tũbeca tũtakĩrĩtie ciringi ngiri ĩmwe ona tũ no tũgũgĩkorwo tũkĩongererwo mbeca cia ũtũmi kana ona hihi mbeca cia maruta. M-Pesa ĩrarehererwo igoti rĩa excise duty rĩa gĩkĩro gĩa 15% rĩcoke gathĩkĩrwo VAT ya gĩkĩro gĩa 16%. Ũguo haha nĩkĩo ndakorwo ndagweta ndoiga thogora ũyũ wothe nĩ ũgũgĩkorwo kĩambatĩra na gĩkĩro kĩa makĩria ma 33%. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu borithi nĩ maroiga atĩ nĩ mamenyete arutwo arĩa mamundirie mwaki ũrĩa wacokire kũraga arutwo 16 thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Utumishi Girls. Arutwo angĩ 79 mena nguraro njũru cia mahĩa na angĩ ona arĩa makĩrũgire na makĩgwĩrwo nĩ maindo, koguo aya nĩ andũ mena nguraro itiganĩte. Borithi nĩ maroiga arutwo 7 nĩo mamundirie mwaki ũcio ũrĩa wacokire kũraga arutwo acio ndagweta 16 no mamundia mwaki arutwo acio nĩ macokire gwĩthara. Ona kũrĩ ũguo arutwo 6 nĩ manyitĩtwo, ũmwe nake nĩ ahotete kwĩhithania kĩũndũ gĩkĩ kĩagĩa thĩna akĩgĩrwo nĩ mũciari wake na akĩinũka, koguo nĩ acokire kwĩhithania na akĩinũka no arathiĩ na mbere na gwethwo nĩ borithi. Nĩ kũratuĩka atĩ arutwo aya nĩ mabangĩte kũmundia mwaki ũyũ na mekaga ũguo nĩ ũndũ wa kũigua arimũ kamaramakũrĩra maitho mũno, makaigua matikwenda kwĩrwo na matikwenda kũrorwo na matikwenda gũkũrĩrwo maitho nĩ arimũ, koguo mekaga kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha moneka nĩ mekũheria arimũ gũtikĩũĩkaine. Na arutwo aya njangiri macinire ikondoro, ciana iria ingĩ ciĩ toro. Maya nĩ maũndũ monanĩtio nĩ mbica cia CCTV. Ici nĩ njangiri cia arutwo igĩũka gũcina na macũngĩrĩro nĩ atĩ gũkĩoneka gĩkuũ kĩa airĩtu 16. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngĩrora ngathĩti ya The Standard. Na thiri yaku we mũrĩmi nĩ ndakwĩra nĩ ĩmwe, thiri nĩ Nice Choice Animal Feeds. Aya nĩ athondeki a irio cia mahiũ, nĩ kambuni ya kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea, na mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe, mena irio cia ng'ombe, cia ngũkũ na cia ngũrwe. Thiri yaku ya mahiũ mena afya njega na nĩgetha wĩonere baida nĩ irio cia Nice Choice Animal Feeds. Irio ici nĩ ũgũcigũra kũndũ gũtiganĩte, thiĩ Kĩrĩnyaga, thiĩ Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru ũndũ na Nyandarua. Wathiĩ nduka iria ciothe ciendaga irio cia mahiũ ndũgetie irio oro ũguo, etia irio na ũthiĩ na mbere na kuga ici nĩcio ũrenda, irio cia Nice Choice Animal Feeds. Na haha nĩho hegwĩkorwo hena baida yaku. Ririkane nĩo makũreheire mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Nice Extra Premium. Wenda mũcere mwega wa Pishori ũkũgũra mũcere wa wĩtagwo wa Nice Pure Pishori, na wathiĩ thabarĩ yaku akinya harĩa mwena wa Mwea ngwĩrie ndũkahĩtũke mũkawa wa wĩtagwo Nice Digital City, handũ hega mũno ha kũhurũka ona handũ ũngĩtwara family yaku, handũ mũngĩrarĩrĩra, handũ ũngĩka mĩcemanio ya kambuni yanyu, hena supermarket, hena inyuĩro cia maguta, maũndũ mothe magagĩkorwo mesa wa ngathĩti ya The Standard. Mũkawa mũnene na nĩ ũkoragwo na manyũmba maingĩ marĩa me thĩinĩ ĩno ĩtagwo complex ĩtagwo Dusit D2. Rĩu kũratuĩka maũndũ maya mothe me ũgwati-inĩ wa kũmerio nĩ ũndũ wa ngucanio cia makĩria ma ciringi birioni 10. Ũyũ nĩ ũndũ wambĩtie ũrĩ ngucanĩrio cia ciringi mirioni 703. Rĩu ici ngucanio nĩ ikinyĩte na ikarũga makĩria ma ciringi birioni 10. Nĩ mũkawa ũyũ wa Dusit D2 nĩ kambuni ĩtagwo Cape Holdings Limited. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kũrĩ mwaka wa 2019 nĩgwa cokire gũka kambuni ĩngĩ ĩtagwo Synergy Industrial Credit Limited. Ĩno Synergy yoka yoigire kwenda kũgũra broko igĩrĩ cia mũkawa ũyũ wa Dusit, no ningĩ thutha-inĩ makiuga matikwenda kũgũra broko igĩrĩ, mekwenda kũgũra o broko ĩmwe peke yake. Maratathi marĩa maigotire nĩ maroiga atĩ ĩno nĩ mĩario kana mĩario ya wendanĩria yarĩ maita maingĩ vabo, maũndũ ma kanua tu, no meha maũndũ macokire kwandĩkwo thĩinĩ wa maratathi 18. Nĩ maratathi marĩa maroneka mandĩkĩtwo mweri 8 mweri-inĩ wa February mwaka wa 2011. Ndeto ici ciothe cirĩ igoti-inĩ. Thogora wa broko ĩmwe yagũragwo kũratuĩka nĩ wacokire kwĩrwo nĩ ciringi mirioni 732. Haha nĩho mbara ikĩrĩ. Nĩ Dusit aya ndagweta metagwo Cape Holdings, o maroiga atĩ kambuni ĩno ya Synergy nĩ yacokire kũnina ndĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ kwĩgucia oro mwaka oro ũcio, na atĩ makĩnina ndĩrĩ ĩno aya marĩhĩte matiarĩhĩte mbeca ciothe, atĩ marĩhĩte ciringi mirioni 577 577. Synergy ĩgetĩkĩra ĩkoiga nĩ yarĩhĩte mbeca nayo, no haha nĩho hakĩrĩ na ngucanio
ngucanio maroiga marenda mbeca cia wicokio no ha Saina je makoiga ati marenda macokerio mbeca iria marihite ati marihite ciringi milioni 715 no riu ningi magika mathabu makoiga ati mbeca ici cokio na interest joherera ya ciringi milioni 754 na ati marihwo ciringi milioni 147 ati ici ni mbeca iria mangiathukumite korwo ndio no ni athire na mbere magatara nginya fluctuations ya maundu ma forex makiria ma ciringi milioni 50 magatara nginya thogora wa guthie magotini maundu maya mothe nimo marathi na mbere na gutaririo ne gatheti ino no kuri ningi mwaka wa 2015 ndeto ino ni athire kuri arbitrator ni maigite agreement-ini yao ati mangikagĩa na ngucanio magathie kwi mwiguithania kana arbitrator ni acokire kuga ati kambuni ino ya Cape Holdings irihe kambuni ya Saina ciringi bilioni 1.66 na oho ningi ati mongerere 18% iria a compound interest ici nicio mbeca ha niho mbeca iria ingihira Cape Holdings makigwa ni mahinyĩrĩrio magitengera igoti-ini na makiuga arbitrator ni akite maundu matamuigana ni igite kana agatua matua maria atabatie gukorwo agitua igoti rigitakaniria na kambuni ino ya Cape Holdings na gukioneka ati arbitrator ndari na hinya wa gutua itua tariri Saina nayo ikeigwa ni ahinyĩrĩrio magithie igoti-ini ria appeal no jaji atatu aria maikarite igoti-ini ria appeal aya ni jaji Kihara Kariuki uyu ni wacokete gutuika attorney general no riu ni retired koguo jaji atatu Kihara Kariuki Philomena Mwiru ndomwe na Festus Azangara ni macokire makiuga ati cira wa arbitration nduthiaga igoti-ini ria appeal ati cira uyu uthiragira haria High Court hidio kwari December 20 mwaka wa 2016 aya Saina riu makiigwa bado matiganire magithie igoti-ini ria Supreme Court ikimacokia igoti-ini ria appeal na makirwo ni mabati gukorwo magithikiririo ni igoti ria appeal rikimathikiriria na cira uyu wathikiririo igoti ria appeal ni riacokire guteaniria itua riria riatuitwo ni igoti nene na rikiuga ni ma arbitrator ni ari na hinya wa gutuithania cira uyu koguo makiuga maundu maria matuithanitio ni arbitrator maundu macio maikare oro uguo Cape Holdings riu ikirwo irihe Saina ngarama nginya ya cira Cape Holdings nayo gicoka ni igoti-ini ria Supreme makigwa ni mahinyĩrĩrio ni igoti riria ria gucokia cira riko koguo magicoka igoti-ini ria Supreme cira wao giteo wateo Cape Holding nao magicoka oro ihenya ringi igoti-ini ria appeal na macoka igoti-ini ria appeal cira wao no wacokire guteo na cira ucio githie na mbere Saina nao makiuga riu ni marenda kwendia nyumba iria matuikite ni magura Cape Holdings ningi maracoka igoti-ini o ihenya kuhingithia wendi uyu cira uyu wao oro ringi ni urateirwo ni igoti wateo ni igoti riri inene magithie nginya igoti-ini ria appeal ona kwa cira ucio gicoka gutuika ni wateo riu ningi macokete nginya igoti-ini ria Supreme koguo maundu maya mothe ma ngucanio ici uria makoretwo magithie magoti-ini ni maundu marataririo ni ngatheti ino nyumba iria iragucanirio ni nyumba cia goro muno ciri kure mwena wa Riverside Drive hakuhi na Chiromo campus ya University of Nairobi ni broko 5 cikarire mugunda wa makiria ma eka 5 otoguo ndoiga guku ni kundu kwa mabilioni ma mbeca na ndeto ici gataririo ni ngatheti ino ya The Standard githi na mbere na ngatheti ino kwa ihinda ria thikũ ithatũ kimurutio aikaria kũrĩ mwena wa Nanyuki ni maroiga ati ni makoretwo makiona matege manene na maya ni matege mena ũnene ũtarĩ wa kawaida makĩingĩra kũrĩa Laikipia Airbase ndege nene ithatũ nĩ cionetwo o rĩrĩ ndereti hiũ irathiĩ na mbere ciĩgiĩ agreement ya Kenya na bũrũri wa Amerika ati Amerika ĩrĩrehaga arwaru ao a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya gũkũ Laikipia Airbase gũkũ nĩ kũndũ kũrangĩre mũno gũkũ ti kũndũ kũrĩa ugaga reke nyingĩre nyone ndege icio cia gwaha gũkũ ndũngĩkĩingĩra noguo andũ mararia maũndũ maria maronete matege makiingira mario rĩera-inĩ na magacoka makoneka ni mathie kũmba kũrĩa mwena wa Laikipia Airbase ndege icio kuratuika ciambĩrĩirie gũka muthenya wa Friday na muthenya wa iyo wa Jumamothi maundu maya no mathire na mbere na kuonekana ni kuratuika ati matege maya marehete ataramu akorora na kurũmbũiya maundu maya megiĩ Ebola na indo iria igũcoka gutuika ni ikuhuthika equipment macini mbica cia ndege ici ni cihũrĩte nenda-inĩ tondu andũ ni magacihũrĩte mbica andũ aingĩ ni mokĩrire thirikari ya Kenya ni kurekereria mũbango ta ũyũ ũthiĩ na mbere na andũ angĩ makearia ta gavana Irũngũ Kang'ata ni araria na agokĩrĩra mũbango ũyũ o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ kũrĩ mwena wa Laikipia America ndirenda andũ ao arĩa mena Ebola mathie kwao marenda andũ acio moke Kenya tondu America ĩroiga kwao gũtigũtwarwo mũrimũ wa Ebola no magacoka makona andũ acio no moke ati nigetha matangĩkĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya America ĩrenda kũgitĩra andũ ao no thirikari ya Kenya yo nĩ ĩroneka ndĩrĩ na kĩeha gwĩkĩra bũrũri na gwĩkĩra Kenya ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũkenia mu America kana hihi nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga gĩtũmi kĩrĩa kĩ haha nĩ mbeca ona andũ othe nĩ maroria andũ a America maraga kũrigitĩrwo kũrĩa marwarĩire nĩkĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa DRC
kana hihi magitwarwo Amerika nĩ bũrũri ũkoragwo na ũhoti mũnene wa ũrigitani no thirikari ya Amerika ĩkoiga aca ĩkwenda andũ acio nĩgetha matigatware mangũ kwao moke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No andũ a thirikari rĩu nginya nĩ marathiĩ na mbere na gũtetera ũhoro ũyũ na magĩthiĩ na mbere na gũtetera ũhoro ũyũ andũ arĩa me mwena wa thirikari magakinya handũ makoiga rĩu na mahĩtia nĩ ma Uhuru Kenyatta o ta ũrĩa gũkoragwo kwĩ mũtugo. Atongoria mũno kĩama kĩa UDA maroiga President William Ruto ndabatie kũũrio kĩũria na ndarĩ na mahĩtia kĩte. Maroiga agreement ya ngwatanĩro ya kĩũrigiti gatagatĩ ga Kenya na Amerika yekĩrirwo kĩara nĩ Uhuru Kenyatta na maya nĩ maũndũ mekĩkire o mwaka wa 2015. Mũndũ ta Ayub Savura na arĩa angĩ nĩ maragia ndeto icio weekend na mageka maũndũ merĩ haha ona nĩ maroneka kama egũkinya handũ mehĩngĩce. Mwena ũmwe wa kanua makagathĩrĩria ndeto ĩno na makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega mũno ona nĩ marakinyĩra handũ maroiga kũreherwo mũrimũ ũyũ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Aya nĩ andũ a mbere thĩinĩ wa thĩ kuoneka makĩgathĩrĩria mũrimũ na kuga atĩ kũreherwo mũrimũ nĩ gĩtĩo. Acio nĩ andũ a mbere kuga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno kũreherwo mũrimũ. Ndaigua mũndũ ũngĩ oiga nĩ gĩtĩo kũreherwo mũrimũ. Wa kerĩ ningĩ makoiga angĩkohe mahĩtia macio nĩ ma Uhuru Kenyatta. Mbere mekũgathagĩrĩria arĩa kĩrĩ makoiga angĩkohe mahĩtia nĩ ma Uhuru Kenyatta. No ningĩ magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ Uhuru Kenyatta nĩ wekĩrĩte agreement ĩno kĩara. Ningĩ makoiga William Ruto na thirikari yake manyitwo mbaru tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno wa kũiga Kenya kaũndũ-inĩ kana mũhari-inĩ wa mbere atĩ Kenya no ĩhote gũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na kũmũrĩka maũndũ mothe megiĩ mũrimũ wa Ebola. Nĩ ta maroiga mũrimũ wa Ebola nĩgetha Kenya ĩhote kũũrũmbũiya na nĩgetha ĩhote kũũmũrĩka. Nĩ ta maroiga mũrimũ ũyũ ũrehwo hakuhĩ. Marenda kuona marenda kuonera mũrimũ hakuhĩ. We muturika yore na thimũ njerũ ũgĩtogete ta bomu. Ĩno nĩ thimũ ya M-Kopa ya kũrĩha kahora kahora o mũthenya. Ĩno nĩ thimũ ya hinya, thimũ